Are not going to take the biometrics. Thirikari kuga ndĩkũhũthĩra macini cia irore hĩndĩ ya mĩhang'o ya ũtari wa andũ mweri wa kanana mwaka ũyũ. Ũmwe wa andũ arĩa makuire hĩndĩ ya tharĩkĩra nyũmba-inĩ ya Dusit mwena wa Riverside gũkũ Nairobi kũhurũkio mwena wa Kĩhoya Kangĩma. Ũrĩa president arageria gwĩka no kũrainisha maũndũ ma thirikari. Atongoria matiganĩte gũthiĩ na mbere na kũruta mawoni matiganĩte megiĩ Matiang'i gũtũgĩrio ta mũnene wa mamĩnista. Na mũrutwo ũmwe wa thukuru wa University wa MKU Thika gũthecangwo na kahiũ na kũragwo itũũra-inĩ rĩa Kĩandutu.